Mathomo ma kubigia amemba a mbũndi cia arutani a junior secondary Mbeere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu matabanĩtio nĩguo kũmobigia njĩra cia ũtongoria rĩrĩa marathomithia arutwo na kumabe rĩera rĩega rĩa kũthomera. We are very grateful that the members of the board are going to be taken through several aspects of management in our institutions, and we want to really sharpen the skills and so that we have board members who are competent in discharging their duties. Mũrũgamĩrĩri wa kithomo kaunti-inĩ ya Embu Kiprotocos Gay augĩte mathomo maya mahĩmbĩrio arutwo nĩmekũgĩa na mweke wa kũgĩa na ũgĩ wa gũcindana na arutwo arĩa angĩ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Our expectation is that when the board of management go back to the institutions, they will be able to discharge their duties, and this will translate into good learning outcomes, good learning environment in our schools, and actually confidence by the parents as a result of the good practices. Gatagata-inĩ ka mathomo marĩa amemba aya mathomithĩtio nĩ bamwe na kũramata mbeca, ũtongoria wa bici-inĩ na wandĩkani wa aruti a wĩra gatagata-inĩ ka mangĩ. Hĩndĩ ya mathomo macio thukuru ingĩ mũgwanja gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere nĩ igwetetwo gũkorwo gĩkĩro kĩa kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa na kũrabatara ũteithio wa thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.